Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV no ta mutugo wa menya ni muthenya wa kiumia muthenya uria tukoragwo tukihungura matura-ini maitu nigetha gukorwo tukimenya meri matatu na makiria tugakorwo tukimenyana na atongoria aitu aria mathuritwo icigo-ini ngurani cia bururi na muthenya wa umuthi ndirakuhunguria imwe kwa imwe nginyagia ward-ini ya Nyathuna gicigo-ini bunge gia Kabete county-ini ya Kiambu na kuria tugukorwo tukinyitanira na mubunge kana murugamiriru wa ward-ini MCA Eddie getha tukorwo tukimenya meri matatu uria akorirwo akiambiriria na ngikuhutirio hanini ni ati getha akinyanirie ni guthurwo mwaka-ini wa 2017 ageretie gukorwo akirugama maita matatu no indi ndaigana gukua ngoro. Kwa maritwa njitagwo Eddie Kinyanjui wa Ngugi, MCA muthure wa kuria itura ria Nyathuna ward. Nyathuna thiini wa sub county twitaga Kabete thiini wa Kiambu county. Ni rugendo rugutongoria, ni rugendo ruraihu muno rwambiriirie ndirio kuria cukuru uria ndathurirwo gutuika prefect wa kirathi na hau niho ndambiriirie kugia na kiroto gia gugatongoria na njuge hindi iyo ndi primary kuria ndathomaga Nyathuna primary school ni ndeka wega thiini wa maundu ma twamitaga GSC kana social studies ni witagwo thiku ici na andu ni maigaga tondu ni ndageragia kumenya historia ona ndagia igana kwa igana na ho niho ndagirire na kioneki gia gwatuika mutongoria ndakigimara na ndatuika wa kurikia secondary school kuri ko ningio tongoria ndambiriirie kanitha-ini tondu wa Anglican ngithurwo gutuika mutongoria wa youth yothe handu twitaga Chidiko na makanitha ta 10 uguo wakorwo niwe secretary general wao na hau niho tondu andu magika campaign mekwenda guka kuingira kuri andu ethi hau niho ndambiriirie uhoro wa utongoria na kuonana na atongoria na ria tuokire githurano kia mwaka wa 2007 2008 ni ndakirugamire na ngikiuga ngurugama na kiama kiria kiendekanaga guku Central nikio kia Jubilee na ndacokire kumaka kuona ni ndatongoririe polling station 4 thiini wa kenda iria ciari kuo na uria ndamutigite ngimutigana kura nyingi muno hau niho ndamenyire riu njata yakwa ni yambia gucangarara na twayukire githurano kinene to riu kiari kiria twitaga plain kia mucunjo kia Jubilee kura iria ndonire hindi iyo ngiona andu kumbe ni monaga maundu manjikite. Hena ngucanio ikoretwo igithii na mbere thiini wa bunge cia county. Nituonete kuria county-ini ya Nyandarua bunge irakoretwo ikihingwo kwa muigana wa mieri 2 county-ini ya Nairobi githagathago gitire kirathira MCAs no marathi na mbere gukorwo makigucania guku county-ini ya Kiambu muthenya ungi nituronire na inyui nginyagia whip wanyu gikorwo akieheria wira no mathina maria makoretwo magithii na mbere thiini wa county assemblies. Hihi we ni urona wita MCA na umwe wa aria makoragwo nyumba-ini cia county assemblies ni urona ndugamano ici ikoretwo igithii kana bara ici ikoretwo igithii na mbere thiini wa county assembly kaina threat yo yothe? County assembly ni ikoragwo engine ya county toko ni budget ciothe cirahitukio no nginya cireho thiini wa county rigo cingira o toria thirikari bunge ya gibururi ikaga kuguo bara ngiumira county na gutuike county ni kuruga county assembly ni kurugamio ni ku affect maendeleo ma county tukiuga ta kaundu kau karekekire Kiambu ni chief gukorahia na mawira maingi to chief whip ni gukoragwo na wira wa kuhura mucarisa andu maingire na kurora na ringi agakorwo akiona wira wake ni muingi na riu tutingikimuria tondu igwe niwe urendeire gutiga kuguo hau ndinona na hatiakire na njutukaniririe ona gutiguire handu ha kurona ngui na mundu angiona giti hihi ni rahingicwo na maundu maria make mekaga akire na wiyathi wa gutiga ka guthi na mbere. Ica ikuhi ni turonete kiungano kianyu kia bunge cia kana county assemblies gia Kenya ikiuga ati ona kio ni kirendekithia MCAs makoragwo makiheo allowances na nginyagia car grant kana mbeca iria abunge nigetha maundu manyu makorwo makigananio na abunge ya kibururi. Hihi we wita MCA ni uranyita mbaru undu uyu na hihi ni ona ugukorwo na impact ihana atia kuri Wanjiku? Ucio ni giikaro ni undu umwe muritu muno tondu ni gukenda ngari ya guthi matura-ini no ni njitiganitie na service iri ukuheo no ukorwo na ngari njega na korwo ndurandiriba kuri andu no ukorwo utari na ngari na ni urandiriba kuri andu kuguo kungionekana ni undu njugaga ni tutige kiundu tukurituhiria Wanjiku murigo Wanjiku grant ngari ukuheo yuke tuike ni murigo kwi Wanjiku iya korwo no kari ha igoti riu to ni ngiuga mbere ni ngienda kuona maendeleo thiini wa hodi yakwa to na ngithi na ngari nene na andu akwa ni marathinika ni ndikikorwo na gikeno na in future ndenda to kwi mawira maingi nyambiririe kuria Nyathuna ingenda guthii na mbere haha ndi niguo hote to Wanjiku haha ni ndahota gwika maundu maingi na ihenya na ningi kegwira na tiwa kuhania muthikiriria ite icio ningi cikwenda ukorwo wagikingimara ki maundu maingi ki muhuko to uria guthigite kinene no guo maundu maingi
koguo niĩ ndĩ comfortable haha no ihinda rĩrĩa oka nĩ tũkarora maũndũ mau moka. Asante sana mheshimiwa. Thank you. Ndae kena na kushoka kamiti kana no ariki.